Mbĩtĩka-inĩ iria irarĩ na ũhotani mũnene irathakirwo cukuru-inĩ wa Kanjũ na kũrĩa ngumuthano gatagatĩ ga timu ici igĩrĩ ũronekire kũnyita thing'a hĩndĩ ya finals, o timu ĩkĩgeria gũcaria ũhotani. Dennis mũrĩmi wa Wazito FC akĩgathĩrĩria mathako maya kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ ĩtiganĩirie ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, kuona atĩ maita maingĩ o kiumia makoragwo me mathako-inĩ maya. Maita maingĩ Sundays tarũ rĩrĩa gũtarĩ na ligi tũkoragwo tũrĩ o njohi-inĩ kana mĩraĩ-inĩ, no mangĩhota gũtũigagĩra karigi o Sunday at least nĩ tũrahota gwĩkipu mbice gũkũ Sunday na tũkaga gũthima ũrebi-inĩ mũno. Mũrĩmi augĩte atĩ kũgunĩka na iratũ na nguo cia gũthaka mũbira nĩ ũndũ ũkenetie athaki aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ, gũkũ akĩranĩra atĩ no magũthiĩ na mbere na gũthaka mathako mena kĩguni. Ligi no tuge yuma njega tondũ nĩ twakĩheo iheo, nĩ twaheo uniform, nĩ twaheo mbuti, no kũrĩ ona andũ matanagĩa mbuti, koguo no nyende kũhimiza mũtongoria ligi njoku ĩyo agĩkiuga nĩ ekũigĩrĩra ya Governors Cup tũkorwo tũkĩheo iratũ. Tuma na challenges no timu imwe itiuma na mĩbira no nĩ twaheo mĩbira after winning. Maroria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru athaki kuma kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kũmatwaraga gũthaka nja na timu ingĩ nene. Tũrenda exposure at least andũ makathiaga gũthakĩra timu cia nakũu Nairobi nĩguo at least anake matigakorwo makĩjiungana na drugs. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ eranĩria atĩ thirikari yake nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩria mathako-inĩ nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ gũkũria taranda ciao na njĩra nene. Na ndĩrenda ndĩmũhakikishie department yakwa ya sports ngĩambĩrĩria nĩ aramboire uniform tuongerere na ndĩrabe minister arete na nĩcio ici no nĩtwo ndĩrauga to promote anake aitũ na Freddy ngũcokerie ngatho nĩ ndokorwo ndĩnoka ũmũthĩ ndingĩakorwo na meciria ta mau ma gũteithĩrĩria ciana citũ na sport gũkũ gwitũ Kirinyaga. Oho Waigũrũ augĩte atĩ nĩ gũkwambĩrĩrio mbĩtĩka cia ũgavana nĩguo gũcagũra timu na athaki arĩa magũkorwo magĩka wega nĩguo makorwo magĩthakagĩra timu nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Governors Cup. Every ward Kirinyaga tuvaicie standard ino ya football twambĩrĩrie o ward na timu yake tũthiĩ sub county tucoke tũthiĩ rĩu county finals. Handũ-inĩ ha Inooro TV mathako-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku.